Merry Christmas my dear people. Kuhana atia tata wanyu wa Ngogoyo ni acokereirio ro ringi na ni mwihoko wako ati haria hothe uri Ngai ni akumenyerie. Tucokerie Ngai ngatho ni tondu mwaka mugima ni akoretwo ena ithui na mwaka ni kuinikirira urathi kuinikirira, koguo twina itumi ciothe cia kwira Ngai ni wega ni tondu wa kiheo kia muoyo. Tara ni andu aingi muno mangienda kuona muthenya uyu na matingihota kuona, no ithui Ngai ni atwete gwitikirika tukahota kuona muthenya uyu, koguo twina gitumi kiega gia kwira Ngai ni wega. Ni ndacokeria oro ringi otoria ndimwiraga u ni wanyu tata wa Ngogoyo, na ndauga tutiguthie thiguku tutaranirie na inywe, no muhaka twaranirie, no muhaka tuteithanie. Mugithie thiguku ni ndiramenya ni kuri andu maturaga mabururi ma nanja, ni kuri andu maturaga Qatar, ni kuri andu maturaga Saudi Arabia, ni kuri andu maturaga Dubai, na andu aya mationanaga na andu wao. Mukorwo muthuri ndonanaga na mutumia, koguo ndwiriga kuhiukia mutumia handu. Ongikorwo wi muiritu ndwiriga kuhiukia mundu handu, mundu uyu muthemba wa Ibrahim. No ngikorwo wi muiritu nawe ndwiriga kuhiukia mundu handu. Koguo ni ndiramenya fiu aria marauma thi ciana nja magiuka guku Kenya mwina miaki mingi muno na ni mureririria gucemania na andu anyu. Ongikorwo mutikirega gukihutania ri, ongikorwo mutikirega ndamurano ri, ni ndiramenya hau niho mutaimite, muraigwa mukihia mukoria muri kinya ri. Na nikio ndacokirie muthenya umuthi nigetha tutwike akweranirie, tondu no ukorwo ringi ni urenda no uremwo, no ukorwo ringi wina mundu ni wauma kuria wauma ni woka no ni ukuremwo ni tondu wa itumi citiganite. Umuthi ndirenda kwariria uhoro wa ki, ni ndirenda kwariria uhoro wa ni kuri arume aingi muno manyandikire message makanjira tata ni hindi aturekana na mutumia wakwa ndoka iguru njukaga njukite no the moment ndaingira thiini muti wakwa ukahora. Niki gitumaga muti uhorere thiini hindi iria waingira hihi ri, niki gitumaga muti uhore? Ni njui ni arume aingi muno mekoraga hatika-ini teno makarigwo niki kirathi na mbere. Ucio ni undu uria ndirenda twaririe muthenya wa umuthi, na bado na muthenya umuthi ni ngurehe topic ingi yake ya blue pills. Nyamu ici murahuthira cia mukio, arume ni mwendete gukia muno, ni mwendire gukia muno, koguo ona horo wa blue pills no ngwaririe muthenya wa umuthi thiini wa topic iyo ngi irumirire. So before twambirie topic itu ya muthenya wa umuthi ri, niki gitumaga mundurume ahore ari thiini? No menye mundurume urugari wa kameri ndwagirwo ni kuhora wi thiini, wagirwo in fact ni gukorwo riu ni hindi muti wehanda wega warugama wega. Hihi niki gitumaga muti uhore mundurume ari thiini? Karibuni sana, ndimunyite ugeni ari othe kuria guothe murathikiria muigwe mukuria kwagiriire, na ndimuririkanie oro ringi support ira nene mungihota kuhe tata wa Ngogoyo. Itikirai gushare, kulike na gusubscribe thiini wa channel yakwa. Iyo niyo support iria nene mungihota kuhe. Ni umuthi ni ndamurehera kiheo gia thiguku nikio giki, koguo ri ni nyumwitike gushare, kulike na gusubscribe, share to as many people as possible. Ucoke uhihinye gakengere nigetha the moment da upload video ri igagukinyira na njira ya naihenya, ugakorwo wi wa mbere gukinyirwo niyo. Ukirorera video ciakwa ri wiroragire ukarikiriria. Iyo niyo support iria ungihota kuhe tata wa Ngogoyo. Nie ndiramutia kindu kingi, iyo niyo support iria ungihota kuhe tata wa Ngogoyo. So karibuni sana, tunyitanire hamwe nigetha tutwike a guteithania. Hihi wanaigua mundurume akiuga ati nie thiaga iguru, o hindi ndaingira iguru ngiambiria gwika ria mbere ria keri muti ukahora? No wiyurie kana ni urwamenya niki gitumaga muti uhore. Maundu maria matumaga muti uhore ri nimo ndenda twarie muthenya wa umuthi, ni tondu ungitiri kindu gitumaga mundurume emene tondu ucio. Ni woka iguru mutumia ni ekwihariirie kame kauma ready kwamukira muti, no ni woka wegutha rimwe meri muti wahora, ona utaitite ri muti wahora wambagiriria kuutindikiria ta mutura, kuutindikiria thiini ta mutura tondu ni wikire ta tondu ni uhorire, wambagiria kuutindika na twara tondu ni uhorire. Ni ndiramenya arume aingi aria mageragira maundu macio ni maigua mari frustrated muno tondu mafiu mundu ni atwikaga nginya ukona mundu ni akinya handu ni emena
So niki gitumaga muti uhore. Undu wa mbere uria utumaga ringi muti uhore ni waingira thiini, na haha ndiraria uhoro wa muti waingira thiini tu taingirite. Ukiingira muti ni ukwihandite na ni ukurugamite wega, no the moment waingira thiini ri kuiniria ria mbere muti waku ukahora, ukarigwo ni atia kurathie na mbere. Niki gitumaga muti uhore? Point number 1 kana undu wa mbere uria utumaga muti uhore ri ni kindu gitagwo high blood pressure. Ungikorwo mundurume wina kindu gitagwo high blood pressure, na haha niko thaithaga arume ngamera, thiagai mugathimo mĩĩrĩ yanyu mukamenya uria ihana, tondu kaundu kau winako gakwa guki kana muti kuhora ri, ungithi kuri ndagitari no eke ati no aguthondeke. Aria mahuragira thimu ni ndima direct ngamera, thie kuri ndagitari athie akuone, tondu nie ndire ndagitari, nie ndi haha ndimwaririe. Koguo undu wa mbere uria ucungagira ni high blood pressure. No ukorwo ringi wina thina wa mwiri, high blood pressure ni rakugia. No ukorwo wina thina wa prostate, no ukorwo wina thina wa kindu gitagwo diabetes. Ungikorwo na maundu maya, diabetes ni cangagira muno, high blood pressure ni cangagira muno, ni tondu wa kihindi thakame yaku iri iguru muno ri, no itume nginya na withini uremwo. Na high blood pressure ni murimu moru muno, na nikio njugaga ni wega mundu athi agathimo nigetha umenye status ciaku cia mwiri cihana atia, health yaku ri ihana atia. Taru ihinda riri ria thiguku ni ndiramenya andu mena marutha, andu ni megwikara misi mahinda manene, koguo ni wega utengere kuri ndagitari o uria ungihuthira mbeca cia thiguku. Taru ndiramenya ni ndi agwikenia ri, thie ugakenie mwiri waku na ki na kurorwo. Na ngwiraga mundurume ungiaga gukia ndungitara wi mundurume, arume ni memenaga muno ni tondu wa kwaga gukia. Koguo ri thie ukarorwo. High blood pressure ni kindu gicungagiriria muno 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 mundurume. The moment waingira thiini na muti ukurugamite, ukona muti ni wekate, muti ni warigoya. Sukari ni undu ungi, sukari naguo ni ucungagiriria muno mundurume. Aingira thiini ukona mundu ucio ni ekate, mundu ucio ni ahora. The same case applies na kindu gitagwo prostate, ona ni ucungagiriria muno mundurume aingira thiini akahora. Koguo kuingira thiini ukahora ri, ni wega uthie ukone ndagitari nigetha aguteithie uria ungihota gwika. Kau ti kamurimu kanene, ringi winako ni kaundu kanini kangituika treatable. Undu wa keri ni uriku utumaga mundurume aingira thiini ahore? Ni hari kindu gitagwo low self esteem. Low self esteem ni undu ungi ugiaga arume muno muno muno, tondu ringi mundu agikura ri ni hari handu hakinyire, ringi ni wari mutungu, wari kibonge, wari obese, ni kuri andu makoragwo mahana uguo, kana ukorwo ringi wari na kawathe. Riu ri andu maturaga magwikaga ati, andu maturaga makurumanagiria na kawathe kau ukoragwo nako. Ringi wi mukuhi, okorwo wi mukuhi na wina mwiri munene ri, andu makauga ati wina kamuti kanini, kana okorwo wakomire na muhiki agigucambia itura igima ati wina ki, wina kamuti kanini. So ugutura wina kindu gitagwo low self esteem, tondu yothe urathi na barabara ri, wonaga andu othe maramenya uria uhana, wonaga andu othe maramenya wina kamuti kanini, wonaga andu othe maramenya wina karungo. Koguo ri kindu gitagwo low self esteem ri, ukona ni ya kuingira, no na hindi urathi haria, hindi ya ndamurano ri, wona waingira na muti ukwihandite ri, weciria uhoro wa maundu maria wanerwo ri, muti ukahorera hau no karemwo ni kuruta wira. Ukahorera, ukaremwo ni kuruta wira, na nginya ukauma, mwendwa waku agatuika disappointed, nawe ugatuika disappointed. Ni tondu wa ki? Tondu hari undu wekirwo, hari undu waiguire waku ugituma ukorwo wina kindu gitagwo low self esteem, ukaigua ni wemena fiu fiu, ukona ndwagirire. So kindu kiu gwaka hindi ya murekana ri, ukona ni weka atia, ukona ni waremwo na ti kwenda gwaku. Ni tondu wa undu uriku? Ni tondu wa undu uria wa undergoire. Ucio ni undu ungi ucungagiriria mundurume ari thiini, ukona ni aremwo ni gwikara, muti ni wahora, agacomoka atekite undu ona umwe. Turi kuri undu wa gatatu uria utumaga muti uhore hindi ria wi thiini. Muti no uhore hindi ria uri thiini tondu wina kieha, kana ni ugu satisfy mundu uyu mwinake. Ringi wanakoma na hiki eri atatu uguo na magakura matinatuika satisfied. Koguo ona ugithi kuri muhiki ucio ngiri, wina wori, wina guoya, tondu nduramenya kana ni ukuhota gusatisfy ki, gusatisfy ucio mwinake. So maita maingi ona hindi ria muti warugama ri, na wona fiu fiu ni warugama na waingira thiini ri, wa imagine ati akuri andu maugaga andu masatisfy ri,
ukona ona ndungihota gwika ati ndungihota kumusatisfy no menye sex yukaga na meciria so meciria maku mangituika triggered hanini ri ona ungikorwo uma thiini ri muti ni weka ati muti ni wahora ungikorwo ni ukwihariirie muti ni weka ati muti ni wahoha koguo kindu gitagwo guoya yani ugeigwa ni uretigira hihi ni gusatisfy mundu utwi nake hihi ni ngumukenia hihi ni ngumukinyia haria endaga ongikorwo ni wiciragia undu ta ucio hindi ya ndamurano my friend reke ngwire ndungihota gukinyaniria wira uria wathie kuruta hau ni tondu ndamurano yumanaga na meciria gwikana kumanaga na meciria maku mangituika triggered ndungihota gwikana undu ucio ungi utumaga mundurume ahorere thiini ni undu uriku ni kindu gitagwo stress arume boy child mani magire andu akumariria na nikio urona boy child ginya ni marathi makiruta muoyo utaru ni twigwete cases nyingi ukona mundurume ni athie okni agoithie handu ni akua mundu ndakorona mundu wa gucia maundu nake unlike women ithu ni tuthiaga tugaikara thi tugeka ate tugashia na arume hari undu ngwenda kumwira ungikorwo ndungithi gucia na mundurume uri ungiri saria mutumia thiaga ukamwariria thiaga ukeitururira hari we taru ni kuri andu mahuragira thimu na makeiturura kuri ni fiu na tukaraniria nao tondu mundu ucio ri enaguo hi nguthi kwa kwira mundu athi akajaririe na kuhunjia no akona oka kuri ni ri tondu ni ndi ha ni getha ndimuteithiririe ri ni ndire na time ya guthi kukwanika na gukunja koguo ungikorwo wina thina handu ha gukwira thina waku ri ukakuri ni weiturure hari ni tuguteithania ru tukuhota guteithania nawe ni nguhota guteithiriria hari ngota gwika ate ngota guteithiriria arume ingi mahoragira thiini ni tondu wa kindu gitagwo stress ongikorwo wina stress mundu merege taru ni turorete January ni areciria horo wori appreciation ni mutumia no mwaka ugure ciana nguo cia thiguku I imagine tufesa tuli aigete ni twakuriha nyumba na school fees next year no na citiganite no mutumia amutindikire ni ndendo uri ciana nguo ni ndendo ugutugurira nguo ni ndendo ugure irio ni ndendo twe Christmas njega ni ndendo twikire maundu maya ukona mundu menia ni aguthiro ni stress muno akarigo egwika atia ona ari thiini one kwiriragiria gwikana ri akaremwo ni kuria irio icio ni muihurire keki haha no ni aremwo ni gwika atia ni aremwo ni kumichangamukira ni tondu wa kindu gitagwo stress undu ucio ungi ni kindu gitagwo hormonal imbalance hormonal imbalance ege kugutha we mundurume ni ukoragwo wina thina muno tondu the moment waingira thiini ri ni ugukorwo maita maingi ni ureka ta maita maingi ni urahorera thiini urenge wina kindu gitagwo low testosterone yaku ingikorwo iri thiri ndungihota gwika ate ndungihota gukia uria kwagiriire na testosterone maita maingi ni weteithagiriria ni iteithagiriria production ya sperms ni iteithagiriria igateithiriria ginya it is a hormone ni iteithagiriria ginya muti wa mundurume kugrow ni weteithagiriria so hindra wena low testosterone ri ukona ona waingira thiini ri muti waku ni weka ate muti waku ndunahota kuruta wira uria kwagiriire ni wahorera thiini ukauma wi mundu disappointed muno no kona ginya ona ni uretigira ni wagia guoya ndungienda kuthi handu andu marari uhoro wa ndamurano tondu ni uraigwo gika ate ni uraigwo giconoka no kona andu ta marakuona na tamaramenya ati waingigira thiini ugeka ate muti ukahorera thiini undu ucio ungi utumaga mundurume ari thiini ahore ni kindu gigwitwo ati ni kindu gigwitwo drugs ni cia mithemba mingi ni kuri drugs unginyua na wakinya thiini ungimerio na wakinya thiini ukona ni wahota ni waremwo ni gwika ati ukona ni waremwo ni kurima mugunda ukona wacomoka oro uguo mutumia wa mutiga hangite watigo uhangite nawe tondu ndunagita inyuothe mukauma muri andu disappointed ucio ni undu ungi drugs ici andu manyuaga ti nyamu njega muno ni nyamu cicungagiriria muno mundurume ona ingira thiini ukona ni waremwo ni uhoro wa gwika atia ukona ni waremwo ni uhoro wa kurikia undu wa mwico ucio ungi gwariria ni ungikorwo na clogged arteries mikiha yaku ingikorwo ni mihinganu kana ukorwo wina kindu gitagwo clot ni rigagiriria thakame gu circulate thiini wa mwiri na maita maingi ni ndimwiraga ati thakame ingiaga gu circulate wega thiini wa mwiri ona gukia ndungihota gukia wega ni tondu wake mikiha yaku ni miku ati mikiha yaku ni mihinganu na nikio ndimwiraga mwike ati mu detox miri nigetha detox flash giko kiria
gĩothe gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩgetha ũhote gwĩka atĩ nĩgetha ũhote gũkia wega, tondũ the moment kwĩna proper circulation ya thakame thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, ona mũtĩ waku nĩ ũkũrũgama ũrĩa kwagĩrĩire. So maũndũ maya ndatarĩria rĩ, koguo arĩa manjũrĩtie kĩũria gĩkĩ, tondũ nĩ andũ aingĩ mũno makanjĩra niĩ tata njũkaga igũrũ ngahorera igũrũ nĩkĩ gĩtũmi. Maũndũ maya ndatarĩria na mangĩ maingĩ itangĩhota kũrĩkĩrĩria mothe rĩ, nĩ part ya maũndũ marĩa matũmaga mũndũrũme oka igũrũ ũkona nĩeka atĩ, ũkona nĩaremwo nĩ gwĩkana na ũkona nĩatuĩka disappointed na akauma. So I would urge you mwĩtheme maũndũ maya as much as possible. Na njokere oro rĩngĩ, arũme nĩ wega mũga take time yanyu mũgathiĩ mũkarorwo mĩĩrĩ yanyu, nĩ tondũ kaũndũ kau rĩngĩ karatũma ũrege gũkia rĩ, nĩ kaũndũ kangĩhota kũhĩtwo, no tondũ nĩ mwĩtigagĩra gũthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ rĩ, ũkona kaũndũ kau rĩ gakamenyeka gathiĩte mũno gatingĩhota gwĩka atĩ, gatingĩhota kũhĩtwo. Koguo nĩ wega mũndũ wĩmenyerere, tondũ wona waga kwĩmenyerera at the end you are going to suffer. Na ndĩmwĩraga maita maingĩ mũndũrũme wothe ũtarahota ndamũrano ũcio ndonaga tarĩ mũndũrũme, ona nĩkĩo wĩiguaga aingĩ nĩ mareyũraga nĩ tondũ nĩarigagwo nĩ wa kĩthĩno. So ũthiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ, ũthiĩ ũkarorwo umenywo kana wĩna thĩna, ũngĩkorwo nĩ ũndũ ũngĩhota kũhĩtanwo naguo rĩ, ũhĩtanwo naguo gwĩ tene, the earlier the better. Mũthenya wa ũmũthĩ ngũkinyia hau na ndĩmwendithĩrie thigũkũ ya kĩrathimo. Ngai aromũhe thigũkũ njega. Enjoy the Christmas together with your family, together with your people, together with arata aku othe. Enjoy the Christmas and you take care of yourself. Christmas ti kuga atĩ andũ mathiĩ makagane. Christmas ti kuga andũ mathiĩ mageke maũndũ moru ma misbehave. Christmas nĩ ya gũthiĩ kũrĩanĩra na arata. No ũngĩkorwo wĩna kĩndũ na neighbor yaku ndarĩ na kĩndũ, ndũkarĩe wĩ wiki. It is giving time. Nengera ũcio ũtarĩ nakĩo, ũngĩkorwo nĩ gacukari ũkũmũrĩa kana kamũtu ka ngano kana kanyama rĩ, no wega nĩgetha mũhote gũkenerera Christmas mũrĩ hamwe. Oro rĩngĩ ndamwendithĩria thigũkũ njega mũno ya kĩrathimo. Ngai amũrathime na arĩa megũthiĩ thabarĩ citiganĩte, Ngai amũtongorie na amũgitĩre. Na arĩa marauma mabũrũri ma nanja magĩcoka rĩ, Mwathani aromũgitĩra, amũhe thabarĩ njega, ndege icio mũgũka nacio Mwathani acirangĩre mũkinye mũciĩ wega. Na twaigua nĩ mũkinyĩte wega no tũkũgoca Mwathani. Njuge ngũkinyie hau, mũtikarigane nĩ gũshare, kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Tata wa Ngogoyo, na mũhihinye gakengere nĩgetha nda-upload video ĩkamũkinyĩra na njĩra ya naihenya. God bless you. Merry Christmas. Shalom, shalom, shalom.